Anediti muranweria yuma tauni ya Naikuru muthenya wa umuthi gatigati ka Mumbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na bururi thutha Mumbunge uyu gutabania mururungano wa kumenereria miario ya mutongoria wa bururi muthenya wa ira ehumbite t-shirt ya gukirira murugamo wake. Ngunjiri aroiga ta mutongoria muthure ona kende gwitikira ona atia kururerio matane mutongoria wa bururi na ndari mayagiriria ona atia kumucokeria ciugo kuringana na miario yake. Endelea na gucokia ruga njuru noguo tukwendelea na ithuĩ. No endelea kwaria na ruga ruria towe rwa Ngai noguo tugwika atia. Henya mwitagwo covenant yekerirwo Biblia-ini. Yekane Joseph kana watigagirwo Atongoria. Uhuru ria kire ha mena ruto magacenjania ngobia ni mathondekire ndu covenant kana tiguo. Kwa hivyo hawa washenzi wawachane na mimi. Miario ya president ariyo ituthurite gicajama giki na maruru kuma kuri andu matiganite. Ni undu utagiriire na no ndimutare ta mufantiri mugatoreki oige core ahoe muhera tondu andu moimirire maita meri nigetha mamuhe kura. Na riu bara eno maambiriirie guthondeka siasa cia 2022 ni siasa igucokia bururi witu na thutha na ni siasa itarengirehe maendeleo na ni siasa cia kuhurithania andu. Kihumo kia ndugamano ino hari miario ya Mumbunge wa gatundu ya muhuro Moses kuria hindi ya kurugia mwaka kuria akorirwo akiuga gicigo kia Mount Kenya ni gitiganiirio hari uthii wa nambere umuthi uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo akiuria Atongoria matige guikiria mutongoria wa bururi mahiga. Mwenye kupiga domo sana mambo ya siasa, tupunguze siasa. Hawa wabunge wakimbie bunge. Ona kuri uguo Kabogo netiganiirie ati gicigo kia Mount Kenya ni kirabatara uthii wa nambere makiria no wagatetia kiria kiratuma Atongoria matiganite magie na maruru maingi kwi mutongoria wa bururi ihinda riri. Tuseme ukweli, kama tumesema vizuri, sisi tunahitaji maendeleo. Ile tumepata tunashukuru, and it is not a favor, ni haki yetu, lakini tunatarajia zaidi. Nenda-ini cia ukinyaniria a Kenya ni monanetie mirugamo itiganite igemaini na miario ya president makigathika mbica cia hindi ya ucuki wa miti thuraku hamwe na t-shirt ciandikitwo maritwa mshenzi kuma miena itiganite. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.